Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩrĩo minista wa ũrĩmi Mithika Linturi etĩkĩririe wendia wa makandamia nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa warũgamĩtio mwaka wa 2015 ĩrĩ ta njĩra ya kũhe onjoria na iganda itiganĩte na nginya arĩmi a makandamia mweke wa gũteithĩka kumana na ũrĩmi wamo. Ũndũ ũrĩa warehire thĩna nĩ minista Linturi gwĩtĩkĩria kambuni 9 tu kwendia makandamia nja ya bũrũri. Agĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩu, Joseph Ndung'u augĩte itua rĩu rĩarĩ na kĩmenyano tondũ kũrĩ na kambuni makĩria ya 41 cia gũkonyora makandamia iria itetirio mawoni macio rĩrĩa minista atuaga itua rĩa kambuni iria igwĩtĩkĩrio ciendie makandamia nja ya bũrũri. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũcirithania wa igoti nene John Chigiti ateanĩrie itua rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria wendia wa makandamia nja ya bũrũri. Rũhonge rwa thirikari rwa ũrĩmi nĩruo Agriculture and Food Authority AFA nĩ rwagirĩtie wendia wa makandamia nja ya bũrũri nĩguo mũrĩmi ndakahinyĩrĩrio, ona gũtuĩka AFA yugĩte minista wa ũrĩmi arĩ na mahinya ma gwĩtĩkĩria wendia ũcio nja ya bũrũri. Ona kũhana oro ũguo, no nginya arĩmi na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa makandamia makuruhanio itua-inĩ rĩu. Makandamia makũragio na njĩra nene kaũntĩ-inĩ cia Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Embu na Meru. Kaũntĩ iria ingĩ imakũragia nĩ Bungoma, Kakamega, Kitale, Machakos na Taita Taveta. Nĩ gũkoretwo no kunderu wa thũgũrĩ ya makandamia bũrũri-inĩ, arĩmi makĩgũrĩrwo kiro ya makandamia na marĩhi ma igoto rĩmwe nginya ciringi 20 harĩ kiro. Mweri wa 3 mwaka ũyũ, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩoririe arĩmi matige kwenderia mabroka makandamia na thogora wa igoto, na handũ-inĩ ha ũguo meterere thirikari yethe kĩhonia. Arĩmi magĩeterera kĩhonia kĩu matiarĩ na gwa gũtwara magetha mao, na nĩkĩo makandamia marendagio nginya mĩkĩra-inĩ ya barabara na thogora wa thĩ. Cira ũcio wa wendia wa makandamia nja ya bũrũri ũkagwetwo rĩngĩ igoti-inĩ inene tarĩki 17 mweri wa 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.